Hĩndĩ ya mũcemanio wa ngwatanĩro ya Maendeleo ya Wanawake mwena wa Thagana kaunti-inĩ ya Kirinyaga, atumia nĩ magĩte na kanya ga kwĩitũrũra maũndũ megiĩ atumia na bũrũri. Matongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa Rehab Mũikari, atumia nĩ mambĩte gũikia rĩtana rĩao kwĩ mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto gũtabania mĩario ya ũiguano na atongoria othe nĩguo gwĩthemana na njĩkanĩro ya mĩario ĩrĩa ĩkoretwo kuo bũrũri-inĩ gatagatĩ ka mũng'ethanĩro na thirikari. We are also asking our leaders to help us not to avoid now some things we are hearing utterances. It is wamama mnakubaliana na mimi? Yes. Campaign is behind us. Some language tafadhali tunawaomba na tunawaheshimu completely, tuachane naye. Haitatusaidia because there is no point of walking one step forward and you go 10 steps backwards. That is what we seem to be doing now. Mũikari nĩ ongereire atĩ Maendeleo ya Wanawake nĩ maranyita mbaru thirikari ya Kenya Kwanza rungu rwa mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩguo kũhingia ciĩranĩro iria ereire a Kenya. Tunaunga serikali for the last 70 years for all the presidents who have been in power, including now the current president, His Excellency Dr. William Samoei Ruto. Our women, as you've heard, are the grassroots. We need security. We cannot afford to go against the government as women. We also have development plans we've done with the government. Maendeleo is like a quasi-government agency. So there are many things to do together. Ihinda-inĩ rĩu atumia nĩ manyitĩte mbaru mbara ya kũrũa na njohi ĩtarĩ njĩtĩkĩrie gũkũ bũrũri-inĩ, na ĩrĩa maugĩte atĩ nĩ ĩthũkĩtie mĩtũrĩre na namba nene ya mbeũ njĩthĩ na athuri, makiuga atĩ makinya ma naihenya nĩ marabatarania gũtacũkio nĩguo kũmĩnina kaimana. Thirikari itũ ĩtongoretio nĩ Samoei Ruto hamwe na deputy wake Rigathi wa Gachagua no mahote kũrora andũ arĩa marahũra ciana citũ biacara nĩ tondũ nĩ andũ mena mbeca marathondeka njohi icio njũru nĩgetha inyuo nĩ ciana nĩgetha ikue. Rĩu ngwatanĩro ĩno nĩ ũrĩtie thirikari kũmĩkuruhania mĩhang'o-inĩ ĩtiganĩte matũũra-inĩ kwa mũhiano ũheani wa irio kũrĩ icigo iria igũmĩirwo nĩ ng'aragu. Omba serikali yetu saidi rais yetu Ruto, sisi tunajua yeye asaidie sisi raia. Watu wamehangaika, watu karibu na kusha. Sisi tunataka viongozi yote wasimame pamoja, waite viongozi yake yote asimame kwa maendeleo, asimame kwa raia, watu wasikufe na njaa. Lakini namuomba mheshimiwa wetu rais wa Jamhuri ya Kenya ambaye ni William Ruto na mdogo wake Rigathi Gachagua wafikirie kuhusu Maendeleo ya Wanawake Organization. Hii ni chama ambayo kinaweza saidia nchi hii. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Sagana kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku.